Kĩharo-inĩ gĩa Carnival gũkũ Nairobi mũingĩ wekinyirie ũrĩ makĩria ũmũthĩ rũcinĩ wĩharĩirie kũnyita itemi woko-inĩ ya mwaka ũyũ ya DMI ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa Citizen Digital rwa kambuni ya Royal Media, woko ĩrĩa ĩtabanagio o mwaka. This goes to save a child's life. This goes to make sure a child with diabetes leads a normal life. Merged with DMI this time round, and it's a Citizen Digital DMI Diabetes Walk. Pigeni makofi. Humanity is all about looking out for those who are slightly disadvantaged. Every child ought to get their insulin every day. And when you turn up today to walk here, you make that possible. So we make sure we give free treatment and screening for all those individuals below 25 years who have diabetes in this country. Mbere ya kwanjĩrĩria woko ĩno, makiri maya ma mũingĩ mekinyĩtie na itanya arĩa gũthiĩ magũrũ kilomita 12 gũcangithia mbeca cia kũrũgamĩrĩra thogora wa kũrigita ciana cia thĩ wa mĩaka 25 iria cirĩ na mũrimũ wa diabetes, gũthomithia mũingĩ ũhoro wa mũrimũ wa diabetes na ona kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ mathibitarĩ gũthimwo, wamba kwĩnogora mwĩrĩ na nyĩmbo na mũthũngũtho nĩguo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa woko ĩyo ĩrĩa ĩretwo walkout kana wĩyumĩrie. I joined DMI in 2016 and I've really gained a lot from DMI, both from the medical support and also the awareness I've gained from DMI. So I'm really grateful for being part of this family. It takes a village to raise a child, so they say in Africa. The rising burden of non-communicable diseases, diabetes included, is being felt across the region and the world as a whole. Thutha ũcio woko yanjĩrĩria o kũu Carnival yathiĩ barabara-inĩ ya Lang'ata yaharũrũka kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Mbagathi na Lang'ata, ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Nairobi West, yahiũka mũthiũrũrũko-inĩ wa Nyayo. That so many of our sponsors have supported us. The major one being the Citizen the Citizen Media Services. Digital Citizen has actually become our partner in this walk, and this walk is called Digital DMI Walk, Diabetes Walk. Manyita barabara ya Uhuru ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Bunyala yerekera mũthiũrũrũko-inĩ wa Haile Selassie, manyita barabara ya Haile Selassie kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Railway Town gatagatĩ. Mahũndũka na barabara ya Haile Selassie Uhuru Highway gũcoka mũthiũrũrũko-inĩ wa Nyayo, barabara-inĩ ya Lang'ata na gũcoka o kũrĩa mekwanjĩrĩirie woko ĩyo. 12 kilometers we have walked along the streets. People are stopping us and ask, what is this about? So we have a chance to even mention to passers-by what it is that diabetes is all about. And why are we stepping out for a child? We believe that there is no child that should die because of lack of insulin. It has been a beautiful day. The weather has been great. We have had a lovely walk and we have stepped out to help children with diabetes. Makiria ma ciana 70,000 bũrũri-inĩ cirĩ na mũrimũ wa diabetes na makiria diabetes mũhĩrĩga wa mbere.